Undu waririirio ndumiriri-ini ya president Atongoria moima ciikaro-ini cia mbunge marauga urahutia mukenya muturire-ini wake wa o muthenya no uria urararaka muno na urarehe nderetio gwake ni ungumania. Atongoria aya ni manyitete mbaru uge wa president wa gwitikiria ekwirwo kwamba guthuthurio mbere yao kuingatithio kuma wabici-ini cia muingi. Gutire mundu uritigithio wira gutonekete itumi cia kuigana na wira agatwarwo igoti-ini. Hakuna mapendeleo, hakuna hofu, ni lazima mambo haya vita hivi vipate ushindi mkubwa. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria uma ciikaro-ini cia mbunge augite ona bara ya ungumania giakagiriria ruhonge rwa magoti ni rwagiriirwo ni guthurimwo. So that if you find that there's a judge who is corrupt, a judge who is making some rulings which are biased because of bribes or commissions that have been given, then it needs to deal with them. Honge iria cihokeirwo kurwa na ungumania kiurio kuoya makinya niguo akenya magie na uma ati thirikari ni ihotorete kurwa na ungumania. Honge icio ni irute wira uria urutagwo, itige kurutira wira magatheti-ini, itige kurutira wira micemanio-ini, itware andu igoti-ini. Wananchi wa Kenya wanataka kuona watu wamewekwa behind bars. We need to move with speed and ensure that the people who are continuing to loot the wealth of this country, you're denying this country development, must face the law. Ni ndumiriri ningi atongoria maugite ni akurehe urumwe kuri bururi kuona gutire mwena wa kiuteti uma na ngarari hindi ya guthomwo kwa ndumiriri ino. Mwena wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro othe moima manyitanite me kindu kimwe. President umuthi ni balance maundu make wega na ngwisia ni mugukiiguaga kuhuragirwo ni aguthiaga akihuragirwo hi. Ikinya ria guteithiriria ahuri biashara nini na ngombo atongoria marauga ni guteithiriria muingi gwikuria na gukuria utonga wa bururi. Na nigetha riria mundu aheo ga contract ni thirikari kana ni county government ni eguthie bengi oer kaloni goke kamuteithiririe arute wira wake. Akenya riu megweterera kuona makinya maria thirikari igukorwo ikinyukitie gugikinyeria mwaka ukite hindi ya president kuheana ndumiriri o ta ino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.